Ruo rwa mwana no mũciari ũĩ. Kũrĩ amwe matũraga na maithori makĩrera ciana ciao no moritũ maingĩ. Jane Njoroge kuma gĩcagi kĩa Matasia kaunti-inĩ ya Kajiado nĩ mũciari ũrĩ na mwana ũrĩ na thĩna wa meciria kumana na kĩrĩa arauga. Rĩrĩa ndamũgĩire rĩ, ndoka nake Kenya, nĩ ndathire Fatuma ngĩgĩa mwana ũcio, nĩ acomokire thĩinĩ wa moko-inĩ ma ndagĩtarĩ. Ngĩmũtwara, ngĩtũmwo Kenyatta nĩo mandũmire. Ndoka rĩ, ndiamenyire thĩna wake, ndacokire kũmenya thutha. Kũrĩ we mũtũrĩre waingĩrire nduma akũrana thĩna wa mwana wake arĩ na mwaka ũmwe na mĩeri mĩnini tu. Ngĩona mwana ũcio he ũrĩa ara react, nĩ ndambĩte ngona ai ti mwana wakwa. Ngĩcoka rĩu nĩguo rĩrĩa mam apacire nĩguo ndeĩtĩkĩrire biũ tondũ nĩ ndonire hatirĩ mũndũ ũngĩ ũngĩnyuma na thutha. No ona thengia macio nĩ atũnganĩte na moritũ maingĩ rĩrĩa ararera mwana wake ũrĩa ihinda-inĩ rĩrĩ akinyĩtie mĩaka 18. No ũigue mũndũ agĩkwĩra ĩ atigaga mwana nyũmba agathiĩ. Ndaramenya mwana ũyũ ũkĩrire rũcinĩ wamba kũmũhang'ĩra wamũrugĩra wamwĩkĩra maũndũ mothe wamũtiga ũrĩrĩ. Njoroge he ndori ngoragwo ndĩmwĩkĩrĩire ũrĩrĩ. Ndathiĩ agatinda akĩhũra no ti akome. Jane arĩ na ũũ wa kuga kũrĩ aciari arĩa mangĩkorwo makĩhithĩrĩra ciana ciao iria irĩ na thĩna ũyũ. Na wĩ akeĩtĩkĩra yani biũ tondũ nĩ mwana wake, tondũ gũtirĩ kũndũ ũngĩmũtwara. Ĩĩ mũndũ etĩkĩre arute mwana nyũmba. Joan Kang'ethe nĩ mũrigitani thibitarĩ-inĩ ya Kenyatta ũrĩa nake ena ciana igĩrĩ iria igũmĩirwo nĩ thĩna wa meciria. Na makĩria ũguo rĩ, ndĩ mũciari wĩna ciana ciĩna mawathe. Ndĩna mũirĩtu wĩna Down syndrome na ndĩna mwanake wĩna cerebral palsy, autism and epilepsy. Ona kũhana ũguo, Joan ndarĩ ate mwĩhoko na agiginyanaga na ciana ici gũtigĩrĩra nĩ ciateithĩka na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire. Nĩrĩo ndacokire ngĩoya jukumu ya kũmenya atĩrĩrĩ, nĩ batiĩ gũteithia andũ angĩ. Nĩ tondũ rĩrĩ, ko nĩ ndarĩ na mũndũ wa kũnyitĩrĩra rĩ, no ũkorwo ciana icio nĩ ingĩatuĩkire njegega gũkĩra ũrĩa marĩ ũmũthĩ. Ona kũhana ũguo, Joan ndarĩ ate mwĩhoko na agiginyanaga na ciana ici gũtigĩrĩra nĩ ciateithĩka na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire. Na tondũ takanyuĩrĩire ndoĩ kerita, Joan nĩerutĩire gũthomera wĩra wa ũrigitani wa ciana iria igũmĩirwo nĩ mathĩna ta maya nĩguo kũhe aciari mwĩhoko na kũmoria matikahithĩrĩre ciana icio. Nĩ nyendaga tũkanyitanĩra nao tũgateithania nĩgetha atige kuona arĩ wiki na nĩgetha ndakarege mwana ũcio tondũ hĩndĩ ĩrĩa warega mwana ũcio no gũcoka acokaga na thutha. Cerebral palsy ĩrehagwo rĩrĩa hakiri ciagurario na gũkundera mũno rĩrĩa mwana arĩ nda-inĩ ya nyina kana agĩciarwo. Ona thengia wa nyina wa Njoroge na nyina wa Victor gũkorwo marĩ na ciana irĩ na thĩna wa meciria, atumia aya erĩ nĩ morĩtie atumia othe arĩa mangĩkorwo marĩ na ciana ta icio macihĩmbĩrie na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire na oho macirũmbũiye ũrĩa kwagĩrĩire. Ngĩribotera Kameme TV kuma thibitarĩ nene ya Kenyatta, kaunti ya Nairobi, rĩtwa rĩakwa nĩ Mwĩhaki wa Kamau.